Thoko-inĩ ya Kaharati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ hamwe reri ĩhĩtũkĩire na arĩa mendagia haha mehokaga reri ĩno kuona nĩ ĩtũmaga ngari cithiĩ kahora na ũguo makenderia athii. Mũthenya wa ira wonjoria haha ũrambire gũtharara kwa ihinda rĩrĩa mũingĩ ũraumũrũrũkire thutha wa kũigua honi citarathira na ti honi cia ngari ĩndĩ nĩ kĩongo kĩa mũgithi kĩrahĩtũkagio mũbango-inĩ wa gũthũrima na kũgeria wĩra ũrĩa ũrarutĩrwo reri-inĩ ĩno. Nĩ twakena mũno nĩ kũigua mũgithi, niĩ tani ndaigua honi ndĩrĩ o mũciĩ ndoka ihenya ndigwĩtĩkagia, ndirĩ ndona mũgithi nĩ hĩndĩ ndĩrawona rĩu na nĩ ngũkena tondũ nĩ ndĩrĩonagia kana gakwa mũgithi na tũgĩthiĩ Maragwa tũgakuagwo nĩ mũgithi handũ ha gũkuo nĩ ngari. Tũigua kĩhuni kĩhuhĩtwo twaimĩra ihenya tũke tuone mũgithi tũtirĩ twawona na nĩ tũrera Ngai nĩ wega tondũ tũrĩwonaga. Aca ndĩrawonagĩra kĩrĩa SGR. Athuri, atumia, kanini na kanene maraumũrũrũka makenete gũkĩrorera, amwe gũkĩhutia makiuga ti itherũ mũtongoria wa bũrũri akirie kũhingia kĩranĩro gĩake gĩa kũriũkia reri ya kuma Nanyuki nginyagia Nairobi ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie kaunti 6 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Na nĩ twakena mũno nĩ ũguo mũgithi ũronda gũcoka gũkũ gwitũ to nginya nĩ ũgũtũkũrĩria uchumi witũ nĩ ũgũthiĩ wega, nginya biacara citũ nĩ ikwagĩra tũkĩmenderia na nĩ marĩũka na customer aingĩ. Nĩ tũrakena mũno nĩ ũcoki ũyũ wa reri na no twĩre mũgathe Uhuru wa Kenyatta akinyĩre hau na reri ĩrĩkange nĩgetha tũthiĩ nginya Maragwa twĩrĩhaga 10 eni. Haha tũracemania na atumia maikangĩtie tũmatukũ na aya nĩ moĩ wega mwago na bata wa reri sector-inĩ ya ũkui, o mũndũ agĩtũtarĩria ũrĩa mĩaka ya nahau kabere mũgithi wa mateithagia. Mũgithi ũyũ nĩ wokagĩra gũkũ na nĩ twakenaga rĩrĩa mũgithi ũkĩte gũkũ tondũ ona twana nĩ twakĩwonaga andũ aingĩ magoka makawona na nĩ wakuaga andũ na nĩ wakuaga indo ng'ombe ndũ ciothe nĩ wakuaga. Na rĩu no tũrakena nĩ tondũ nĩ tũramenya o wĩra ũrĩa warutaga no gũka ũtuĩke wa kũruta. Ndirika kuona arĩ 1880s rĩrĩa ndathiaga college na kũrĩ mwena wa Kakamega ngona arĩ kĩama tondũ mũgithi wĩ raithi, barĩaga raithi twathiaga ũtukũ na mbathi arĩ na goro. Kwa ndona arĩ kĩama mũgithi ũkĩte gũkũ tũthiĩ Nairobi na mũgithi handũ ha ngari ĩkoragwo na goro. Kwa nĩ tũrakena mũgithi nĩ development kũrĩ ciana citũ ona kũrĩ ithuĩ aciari. Na kuona amwe matirĩ makuo nĩ mũgithi ona matahetwo rũtha marauga kanya gaka gatingĩmora ũguo tũhũ na maracuhĩrĩra kĩongo gĩkĩ o manyitĩte indo cia kwendia kũrĩa maracokire magũrũ thabarĩ ndaya na kũgana mwago wa gũkuo nĩ mũgithi. Ngwendaga gũthiĩ naguo nginya Nanyuki no Ngai nĩ anjĩra ngathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndaigua wega mũno na ndũratuba nĩ ngari ĩngĩ. Aca mũno ndiĩ ndakuona mũgithi ndĩngerete nĩ kũwona. Ngai wa mũrathime. Marathiĩ kũrĩa guothe rĩu tũrĩthiĩ nginya Nanyuki. Sawa. Rĩu nĩ ngũiguĩte niĩ reka ngĩthiĩ naguo na guca ndĩrendia haha ũguo niĩ no thiĩ gũthonga. Thabarĩ cia mũgithi ũyũ reri-inĩ ĩno ciarĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ. Kambuni ya reri yarĩkia kwarahũra reri ĩrĩa yatiganĩirio mĩaka makĩria ya 10 mĩthiru ĩndĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũgĩcerithĩria wĩra ũyũ. Rĩu kĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri gĩa kũriũkia reri ĩno ĩgereire gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩkirie gũkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaharati kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.